Wiroreria atiriri ona ruthuro rwaingira to muhaka tunyitane mashati tugitigana ati no tutigane diplomatically na tutigane ina njira iria yagiriire kiwatho to muhaka tutigane kwina mbara to muhaka tugucanirie ciana tondu kwina watho ni ugite okorwo ni turatigana twagirirwo ni kuoya makinya mariku reke tutige gutinda tugikaniria mahiga tukihakanaga ndoro no ni tukwira umuthe iyo niyo ndereti ire tugukorwo nayo nigetha mwiroreria amenye ati to muhaka tuthukanirie ritwa no tutigane na tutigane na njira iria yagiriire uguo ni ndiramenya tukugia na ihinda riega na I hope mundu twiroreire ni guthoma kaundu ithaa riri rimwe na almost nuthu tugukorwo haha ni drona SMS ni nyingi no wakiri JM he kaundu wanjiriria nako tereke twambe tuthathaure tuge kihiko niki kihiko ni riria njikirire gicuhi giki ndathie kanitha ndekira gicuhi kihiko ni riria thire ndauga ni ndaraciai kihiko ni riria njitire mundu na tuikara nake na twagia ciana ndathie nginya kwao kihiko kuringana na maitho ma watho niki ndikiuria kiega kiu Mike no oria kiuria na maundu maria mothe wagweta ciothe icio ni ihiko kuringana na watho na tondu ni gukire kihiko kiria muguthie kanitha-ini hihi mukohithanio ni kuri kihiko kiria muguthie kwa DC kana kwa attorney kana registrar wa marriages mugakinyitithanio na mukaheo certificate ni kuri kihiko kiria muguthie mukaracia na mugatuika riu ni mwatuika muthuri na mutumia wake na mukanjia gugikara hamwe na ni kuri kihiko kiria muguka hamwe muikare hamwe ta muthuri na mutumia na maundu manyu mothe moneke ni ma muthuri na mutumia mutatwarite indo mutathiete kanitha mutathiete kwa AG na mugacoka mukagia indo kiu nakio no kihiko na maitho-ini ma watho kiria gikoragwo gigitwo presumptive marriage ni tugucoka tugithina mbere turore no ugaga ati tondu ni mwaikara hamwe ni giatuika kihiko kidikreagwo ni kihiko ri tondu maundu mau maingi mekagwo mugitigana ni hinya muno maikuone andu ni moka eri hamwe muthuri na mutumia ni manjia guikarania hamwe matina twara indo matina thigo aciari ni magia ciana kana makona matiri no ni maikara kihinda kiraihu kia miaka iganona na muingi wothe ni urona ni mundu na mutumia wake mutatigane gikaragwo na kipresumagwo no kihiko no rira muguthi gutigana no nginya hagie na declaration mutanatigana atiriri giki ni kihiko tondu ni ugukora rimwe na rimwe Mike no mukorwo ni muikaranitie na mundu uga miaka 10 no riu mwathi gutigana ungithie ringi file divorce kiundu kimwe giukaga kia uria urauga ati ni urenda ku divorce ni atiriri kai nguhikitie ni tondu no nginya hagiko hena kihiko nigetha uge hena ndigano na koguo hau niho igoti na no nginya riuke riuge atiriri ni hari na kihiko na nikio riu tukurehe horo wa ndigano koguo concept ya kihiko ni ati maundu mau mothe wagweta icio ciothe kuringana na maitho ma watho ni ihiko no twacoka tuoka mwena uyu ngiringi undu wigie ciana ucio naguo ni undu mwanya tuoka handu ha kugayana indo hau ni tugukorwo na debate ndikadikiru makiria tondu naguo horo wa indo na migayanire ya indo na uria indo icio cionekire na contribution ya o mundu na kuria ikugairwo kana igoti ria magistrates court kana igoti ria high court ona undu ucio naguo no tukucira haha tondu rira twirigite debate haha ni tuonire ati angikorwo ni murathie ndigano kwina igoti riria uguthi go file divorce na nirio ria resident magistrate kwina igoti riria ringi ugucoka thie ati ni undu wa kugayana indo na nirio high court under matrimonial properties act na kwina igoti riria ringi ningi uguthi nigetha mugayanio ciana na responsibility ya ciana na maintenance ya ciana determinwo na ni igoti ria children's court koguo no na ni macira matatu no ni tugukona debate yo tondu wa kindu gitagwo access to justice turore decisions iria hihi magoti makoretwo makimake ni undu wa andu aria hihi mathiete magoti ni makienda hihi gutigana na kugaya indo kana no nginya manjie resident magistrate court nigetha macoke ningi mathi high court niguo merore indo ikugaywo macoke ningi ma move to the children's court merore ciana na cio ciguikara maintenance na custody tondu nona loop yo ni nene muno tondu rathi magoti ta matatu time iria ugu spend ugithiururuka kuu guothe koguo ni wega guthereria roreri andu aria maratuthikiriria umuthi
ati hihi no hakorwo na njĩra ĩngĩ hihi hũthahũthũ na ya narua kũringana na decisions iria tũrona magoti makimake nginya magoti kũrecommend to parliament ati maũndũ mau mahũthahũthio tondũ nĩ kũroneka nĩ strain on marriages ona kũrĩ andũ maraikara ihiko-inĩ icio nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu gĩa gũtuĩka atĩ ongo ngĩtigana nawe ngũkorwo ngĩthi magoti matatũ rĩ warora mũrigo wa mbeca iria mũndũ ũcio akũhũthĩra na nĩ mũgĩtigana mbeca igĩkoragwo cikĩrĩ o nini tondũ rĩngĩ mũrarĩ na joint accounts rĩngĩ ona wĩra ũrĩa mũrutaga ndũrarutĩka kũrĩ andũ manyitanaga hamwe Mike magathi makanjia mawĩra manene hamwe kũrĩ andũ mokaga hamwe ũmwe akerwo tiga wĩra concentrate na biacara ya family rĩu maũndũ mau mothe moka atĩ rĩu ningĩ nĩ gũtigana nĩ hakoragwo hena ruo rũingĩ toro wa emotional toro wa wendo wora love lost no nĩ nginya rwa investment na time wasted koguo nĩ maũndũ tũkũrora na ritho ikariku tukiroraga nesha ya mohiki nesha ya ndigano na nesha ya kugayana indo na muno makiria ku maintain ciana na ingikorwo kwanja ciana icio ti cia muthuri umwe kati cia mutumia umwe na no wario wega muno to umuthi ni ngwenda muno turikire thiini wa guthaira ciana thiini wa ndigano ni tuoka ni twatigana ciana gucithaira thiini wa ndigano eno Rahabu kiria giatuma njurie uhoro wa kihiko niki haha hena mundu maikarite na mutumia wake miaka 18 mundu uyu ndari athi kwa mutumia uyu ka kwa muiretu uyu akathie akauga ni ndina mwana wanyu gutiri kwa umwo kwao gugathio gikuyu ukerekana uyu ni nie twi nake na egwitwo ru kwetagwo ni kugira nguo kana maundu ta macio mundu ndari ekira mutumia wake ko bete kanitha-ini kana guki declare acoke miaka 18 na miaka 20 ni matigana mena ciana ithatu na gutiwekaine riu kumanagia na haha ri gucoka guthii atia ta define kihiko kiu kiwatho kana giki ni kihiko kana nie de thiini wa situation teo no thie na njire jaji gotine nie ndia muhikitie no guikara toikarire nake hanini na tukigea ciana nego thaitira ciana no we ndire nake ta define kihiko kiu Mike reke ngucokia haria commissioner ni ahutie undu ucio ni akorwo aria uhoro wa kindu nyambe njuge na githungu kindu twikitaga presumption of marriage ati watho ni ukinyaga handu ka presume ati ni hari na kihiko mundu mutiekirio hiki wa kanitha mutiathire kuria kwa attorney general ndaracirie na ona haria ikinya rĩrĩa rĩa mbere tugaga ati ni muiretu ni twathie kwao ni twagira nguo tukiuge ni ithuĩ twina mburi yanyu ĩrĩa yũrĩte ngutiekĩtwo guo no andũ aya maikarĩte ati mundu wa nanja kuu amarora ona neighbor ya wangĩũrio hau ni ekuga andũ aya ni matũire maikarĩte ta muthuri na mutumia na mena ciana ithatu kana mena ciana iria Ngai akimahete watho ni presumaga ati hau ni hari na kihiko tondu watho uroraga intention iria yari ya andu aya kana ni ma register kihiko kiao kana matia register intention kana methugunda mao mari mariku mari ati tuikaranie ta muthuri na mutumia uguo watho uka presume ati hau ni hari na kihiko no korwo ni hari na kihiko na ni mwari na ciana one Mike reke ngwire uhoro wa ciana ni weheragio muno haria heguka issues cia kihiko nie na muthuri wakwa twahikania na ni twatigana na ni turuire ciana citiagĩrĩirwo ni kurehwo hau gatagati uguo korwo ni turari na ciana kana ni twa register kihiko kiu kana tutia register as long as ciana ici ni citu no muhaka tuikare na tubange mutaratara uria ciana ici cikurerwo na ungikorwo ciana cikinyitie miaka 18 Mike na ni uramenya nowadays mwana wa miaka 18 no korwo either form 4 kana ni hindi araingĩrie college uguo mwana ndari arerugamirira watho ni witikiritie muciari no athie ni tuge mwana na muciari wa mutumia na muciari wa mutumia tiwe rathomithagia mwana rathomithagio ni baba wao angikorwo ni akinyitie miaka 18 muciari wake kana mwana ucio no athii gotini auge ni arenda maintenance ya past the majority age na majority age ni miaka 18 mwana we mwenye no athii gotini kana mami wao auge kana baba wao depending na nura thomithagia no na mwana nura muthomithagia mwana we auge ni arenda maintenance beyond the majority age ati ni nginyitie miaka 18 watho wenda kinya miaka 18 ndi mundu mugima ni njoete kibandi gya thirikari no ndirerugamirira
baba witũ nowe ũrathomithagia na ndirĩkĩtie cukuru ũguo nĩ ngwenda watho ũheane provision atĩ njĩtĩkĩrio athiĩ na mbere kũthomithia kũndĩhĩra cukuru accommodation kũhe irio nginya harĩa ngũhota kwĩrũgamĩrĩra no ũngĩkorwo kana nĩ mwarĩgĩstĩte kĩhiko kana mũtiarĩgĩstĩte Mike as long as hena ciana ũmenye mwana ndangĩhota kwĩrũgamĩrĩra mwana ndangĩhota gwĩtetera oke akwĩre ndiwe niwe niĩ ndĩrenda ũthomithie mwana ũyũ arũgamĩrĩirwo nĩ watho uguo kana ona korwo mũtiahikanĩtie Mike niĩ tũrathire tũthi tũcemanie na mũndũ na kũu na ngĩe mwana as long as mwana ũcio nĩ waku you are the biological father mwana ũyũ no mũhaka tũkũrera either tũikare thĩ tũiguane tũthondeke kĩndũ twĩtaga parental responsibility agreement tumithondeke tuge niĩ nĩ ndĩrĩrĩhaga nyũmba we nĩ ũrĩrĩhaga irio we nĩ ũrĩrĩhaga medical tũiguane twakĩaga kũiguana rĩ mũndũ ũmwe no athiĩ igoti-inĩ na auge mwana ũyũ nĩ ara need kũrorwo na ku providerwo maũndũ marĩa mothe mwana ũyũ arabatara yes rĩu korwo nĩ ũhoro wa kĩhiko hatirĩ handũ ũrahutia atĩ ũreri wa ciana tondũ no tũkorwo tũtirahikanĩtie ona tũtirĩ twaikara hamwe no twĩna mwana na mwana ũcio no mũhaka arerwo ciana ici Rahabu nĩ irahũthĩka ũru and I'm sorry to say ũgakora hihi mũtumia nĩ akiuma na nĩ athiĩ no nĩ arenda gũtigĩrĩra niĩ Njenga Wambui nĩ athingĩrĩria kĩara ritho one agathi igoti-inĩ gwatuĩka niĩ nĩ ndĩrĩmũrĩhagĩra kuma mũirĩtu wa wĩra nginya nyũmba ĩrĩa arĩikaraga kũrĩ ona entertainment allowance no iguĩte macira ma andũ amwe nene mũno gũkũ mũndũ ũretio nginya entertainment allowance ya hakuhĩ mirioni 3 ũkaigua mwana ũyũ maũndũ marĩa aretĩrio mwana ũmwe ona ũyũ ũretio mũndũme ũretio indo icio ti indo angĩhota ciana ikahũthĩka gũtuĩka nĩ tool ya trade no njĩtĩkanie nawe hau Mike tondũ nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũthiaga mũtumia na ciana 4 ciothe ciĩna ciari matiganĩte baba different o mũndũ ena baba wake na o mũtumia no arathiĩ akauga we ũrere mwana waku we ũrere mwana waku ngwete atĩrĩrĩ Mike ũngĩthiĩ igoti-inĩ na nĩ njũĩ atumia andũ nĩ metagia indo icio ciothe nginya entertainment allowance ũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩ tũroraga mũno nĩkĩ mũtumia ũyũ aretia no tũtikinyaga ikinya rĩu rĩngĩ tũkarora atĩrĩrĩ igoti rĩratuire atĩa igoti rĩathikĩrĩria mũtumia ũyũ rĩrathikĩrĩria mũthuri ũyũ rĩ rĩraheanire itua rĩrĩkũ magoti nĩ makoragwo me very fair tondũ rĩrĩa the moment Mike ngũthiĩ igoti-inĩ njuge nĩ ndĩrenda maintenance ya mwana ndigũkĩheana list yakwa nene ya ndĩrenda mirioni 3 na heane breakdown we ndatwara igoti-inĩ wĩta baba wa mwana wĩna right ya gũka kũrehe defense yaku uge either uge mwana ti waku na warega uge mwana ti waku nĩ tũgũthiĩ DNA no korwo mwana nĩ waku kĩndũ twĩta paternity atĩ ndũrarega nĩma mwana ũyũ nĩ wakwa rĩu etĩkĩra mwana nĩ waku tũgathiĩ kinya rĩu rĩngĩ mwana ũyũ tũramũrera atĩa it is true nĩ mũtumia ũyũ nĩ aretia indo ici ciothe no niĩ kũringana na mũcara wakwa ndingĩ afford maũndũ maya mothe aretia na Mike reke ngwete he rĩngĩ tũthiaga igoti-inĩ ũgakora mũthuri augĩte aretia mbeca ici arenda ndĩmũrĩhagĩre nyũmba ya 20 no niĩ ngũrĩha ya 50 ũguo ti hĩndĩ ciothe atĩ athuri mahinyagĩrĩrio maregaga kwĩ ũkaga igoti-inĩ akauga ona nĩ mũrahũthia nĩngũrĩha nyingaingĩ nĩ nguongerera no igoti nĩ rĩroraga rĩrĩ okorwo nĩ ndatwara mũndũ igoti-inĩ kana ona korwo nĩ ndatwarwo igoti-inĩ rĩ mũcara wakwa rĩ nyingĩragia mbeca cigana mweri kana okorwo nĩ biacara ndĩna biacara no ĩheaga mbeca cigana on top of that ndĩna majukumu marĩkũ mangĩ tondũ no ndware mũndũ igoti-inĩ Mike ndĩrenda nderere mwana na rĩngĩ na mũtumia na ciana ingĩ 4 ciĩ cukuru ũguo mwana ũyũ wakwa ndagĩrĩirwo atĩ nĩ kũheo mbeca nyingĩ ciana iria ingĩ ciage tondũ ciana ici mbere ya watho nĩ ciganaine mwana wakwa na wa mutumia waku kana nĩ atatũ na wa mutumia ũrĩa ciana ici ciothe nĩ ciĩkĩte atĩa nĩ ciganaine so there's no way igoti rĩngĩkwĩra ũprovidere mwana ũyũ ũmwe mũtware Brayburn umurihire Brayburn ati no ũngĩ umutware gacukuru gataramenyekanika nako ciana icio provision ni agĩrĩirwo nĩ gũkorwo very equal ati ũrĩa kĩrĩa ũrahe mwana tondũ ciana ciothe nĩ ciaku kĩrĩa ũrahe mwana ũyũ no nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciganaine Mike Njoke ngwete he hĩndĩ ũngĩkora niĩ nĩ ndathiĩ igoti-inĩ na mũcara wakwa actually niĩ ndĩna mbeca nyingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa ndatwara igoti-inĩ he kĩndũ twĩtaga affidavit of means tũngĩthiĩ igoti-inĩ macira ma ciana nĩ tũbairaga kĩndũ gĩtagwo affidavit of means affidavit of means nĩ ya kũheana breakdown ya
kiria ingita na githungu my financial status ati mbeca ici nicio nyingiranigia no ndina mortgage urengagwo mushara-ini ni ndirarera ciana ingi cikarengwo mushara-ini ni ndirariha nyumba ni ndirariha service charge uguo maya ni majukumu mbeca ici nicio ciakwa maya ni majukumu makwa uguo korwo ni kurera mwana uyu this is what I can afford riu tungithi igoti-ini igoti rio ni actually ni ndita mutumia ndina mbeca nyingi there are instances igoti rikuhe nie murigo munene wa guprovidera mwana uyu gukira muthuri uyu ndatwara igoti-ini and that has happened as recent as on last month ugathi ugakora mutumia tondu reke njuge tondu nie ni ngoragwo na macira maingi muno ma ciana na divorce macira macio Mike 80% andu acio ingi matitwaranaga igoti-ini ati tondu ni bata muno naguo wa mwana uyu angi ni kuthima na hinya ni ukunyona ni uratigire reke tuthi ngugutwara igoti-ini ni urirenga actually andu mauga arirengagwo mushara no by the time tukinye ati haria mushara waku ni ukurengwo no ukorirwo ru turathire urathi igoti-ini urerwo provideagire mwana urarega turageria maundu mothe urarega riu igoti riroka kwi HR riramwira riu uyu no turengire ki mushara tondu ni aregire kuigua no ni gukoragwo na a lot of misinformation kuria nja na andu magithie guthima na hinya no njire andu ati igoti-ini ri balanceaga no muhaka uka igoti-ini utwire ona we wita nyina wa mwana ri niki urahe mwana uyu tondu kuria uraikara ni uraria no anga ugikomaga bara indu uraikara street-ini especially okorwo mutumia na ciana igiri kana ithatu na mababa different ndungikira the ati marihage nyumba no na riu hau niko extort gukorwo ni gutake advantage ni mundu renda kuria mbeca especially ungikora mutumia ena ciana na mababa different ni hinya igoti rire athuri acio marihe nyumba we mutumia kugu uraikara na ciana icio ithatu ri iyo nyumba uraikara ni kuo ciana ciguikara reke athuri aya marihe okorwo ni school fees okorwo ni medical but riu haha ati house girl ni athuri atatu ni magukiriha house girl umwe na ni kurekika ndu kuona hau ni guhinyiririo rahinyiririo kurekika tondu ugathi ugakora kwina andu by the way JM mena igweta muno thiini wa bururi uyu moikaine muno thiini wa bururi uyu ena ciana hakuhe ithano na maithe different mena igweta muno na marerorerwo ni tuiritu tunini tukenda kuhana tao no ni aramenya atiriri ati karia ni kamuthungu gaka ni kamu Kenya karia ni kamu South Africa uguo ya ugakora ciana ni irahuthika JM gutuika tool of trade uri ngenda kuga Mike ucio ni horo wa ma no na ningi ni gwenda kwira athuri kana maithe ma ciana icio maria matwaragwo igoti-ini ona makorwo me active hindi ya litigation kana riria matwarwo igoti-ini ni undu wa macira ma child support matige kuhuthia macira mau tondu ni njui athuri aingi matwaragwo igoti-ini akauga wethi igoti-ini ni ukuheo ndairi urenda no ni mwana ngarihira kiria ni ndira afford kumurihira ndanona incidents ukona mundu ena mwana na mutumia no mutumia ucio ena ciana ingi makahitania na ringi muthuri ona ti muthuri wa mutumia uyu ena mutumia wake mwena ungi no ni magia mwana haha uyu mutumia akamutwara igoti-ini ni ukurera mwana waku no amutwara igoti-ini ndakumutwara igoti-ini ati specifically arere mwana uyu biological father akumutwara igoti-ini no ndu wa kurera ciana ici ciothe nake muthuri uyu tondu ena uirano na ignorance ri na ndarati kiundu uyu seriously akauga reke agacire ni ndire na wira na magoti ni uria magoti makauga ni njui mwana wakwa ni ngania na ni ngumurihira kiria ni ingihota tondu ndina family ingi no akariganirwo mutumia uyu athi igoti-ini auga ni aramutwarire maratathi na ndanoka igoti-ini koguo muthuri uyu ugakora ndana participate hearing yothe orders ikaheanwo agatuika uririhagira o mwana mbeca cigana na thukuru nginya itari ciake tondu ndathire igoti-ini kuga atiriri nie ri ndi biological father ya mwana uyu na nie ri ndire na parental responsibility ya ciana ici ingi cigana na ciana ici ingi igiri ni ndiciui na ni njui ciena maithe na ni njui maithe you see nigetha uka disclose ra igoti atiriri nie haria ndiroka focus yakwa na responsibility yakwa ni mwana uyu ndi biological father riu ungigikea guthi igoti-ini uge uguo ri ugakorwo ni orders
ugakorwo nginya wina arrears cia school fees, cia rent, cia insurance, cia mbeca cia kugura nguo, cia mbeca cia kugura irio, cia maidi, mbeca itahana mbia. Riria ukareherwo ndogoka ati ureherwo riu cira ukoragwo cira no wathirire, ukareherwo orders, actually ukoraga nginya kwina warrant ya arrest we. Unyitwo riu. Tondu we ni disobeyed order ya igoti yaheanirwo, ndurihite 600,000 mieri 6 mithiru, tondu order no yaheanirwo mwaka muthiru. We ndwamenyire kiheanwo ona ni wasavitwo na gukoneka ni manu wasavitwo ukiigino. Riu we gukehingiricukania haha Mike ati gutwike we riu ni ugucoka uge hi ciro no iguirwo ringi nigetha ni ngakiheane uhoro uria kuhana we uguko wambite ukanyitwo gaikio thiini ugatwarwo igoti-ini under warrant ugikinya igoti-ini urorio kiuria kiri urorio ukuriha atia uragie ki ndirariha ki na ni mwana wakwa ni umwe ku maumire tene urariha atia tondu haha ri we under warrant na no nginya u propose hari igoti ni mbeca cigana ukuriha kana uikio thiini riu no ona at that point hau niho athuri aingi mari at that point ciana ciaku iria cia first family ni nyingate thukuru we mwenyewe wina mathina first family yaku riu tiga maragwitia matandatu ona we nduri wona mau matandatu na maitho in fact mushara waku na rehab ni auga litigation ya ciana igithi na mbere ni mufairaga affidavit of means. Affidavit of means hiyo ni akuga atiriri ni mushara wakwa ndehagwo kina kina githiaga actually urutaga pay slip makona all the deductions ukagwa ni take home ni 2,000 na 500 utere igoti riria rira try uhoro wa ciana uguo ri nigetha magistrate kana judge ucio make determination akorore na ritho ria thana na facts na kuria mbeca ikuma ri ugekora we handu hariku muno na riu andu aingi uria mekaga mathia magetha wakiri at that point kana magetherwo wakiri tondu ugikinyirio igoti-ini under warrant wakiri nake oka igoti-ini ri audience darahe audience properly arero give us a proposal ya payment tondu there is a judgment ne umire ni we there is a judgment na mundu waku ina arrears so the only option wakiri wangiamba gugwikira there and then ni kuga what you can pay agigacoka riu gucoka na thutha thia ugiatiriri we need a review of judgment no nginya turore ringi we need a retrial maundu ma muthemba ucio no wona we wita muthuri ni we wehingici haya undu wa keri athuri ni mamenyerete guthie carelessly ugakiingira in a relationship na mutumia we utakuukite wega what are the terms of your engagement matanya mohoro ni mariku na muingira na muhana atia tondu ngwiciria kau ni kaundu kagiru ni gukorwo keho rehab ne ugatirire haha ni hagiru ni gukorwo na ka agreement ka parental responsibility ogorwo ni mani mwakigia na mwana no riu njamba nyingi ithiaga bride no wenda mundu uyu ri ndwamenya mundu uyu wa mwenda ri we intention yake hana atia hari maisha-ini maku ni mwathie ni mwakigia na mwana ucio wagia ndukasiumwe ati mwana ucio wagia ati tondu wina ingi ucio tu waku kana wasiumwe ati mwathi igoti-ini ati tondu mutumia uyu ena ciana ingi kana ena muthuri ati no gutwike ati tondu uyu ni muhiku ati mwana uyu riu urerwo we urere ati hari undu ungiruga athuri ni mamenye as long as you are the parent biological parent ya mwana ono thi igoti-ini wikire whatever defense ugwikira ono korwo na wakiri uhana atia utakorwo rathi kumitigate ati mbeca iria wonaga itingiringana na irio retio ndungithi kuga ati ndukurihira mwana ucio koguo reke defense ndikanakorwo iri ati mwana waku agikorwo niwe uciarite we biological father ndukanagerie guthi haria kuga Mike ati uyu ndikumurihira tondu anga nyina ena ciana ingi 4 cia thuri different iyo ti defense mwana waku ni waku na hau niho andu aingi mahitagiria tondu thia kwi wakiri kumwira atiriri aca mutumia ucio ni gutire undu hati handu turanyitanira nake gutire handu turanyitanira nake wakiri ni maundu maria mama ucio anjikite riu arenda guthukuma ndigwitikira na ciana ni ciaku ndurarega paternity
warega paternity ni mwerwa haha muguthi DNA yoneka ni mwana ni waku cost ya DNA ni yaku koguo no hathara rongerera iguru ria hathara koguo ni no nyende kwira eroreri kana athuri aria mena ciana ciao biologically na no tugucoka tuke nginya haha parental responsibility no ukore bado mwana utari biological father agikorwo ni utikite that parental responsibility na ni ukoretwo ukimurumbuia ukimurihira fithi no murihagira ki itondu ni gukiri family setup cia muthemba ucio tondu no ukorwo no wakihikia mundu wina ciana ciana icio aikorwo ni moingira ina union ciana icio nacio no ciatuika ciaku koguo ri hari uhoro wa biological parent na hari uhoro wa parental responsibility na ciothe ni no uririhagira no haha mwana uciarite gukorwo ati eja ya kihiko giaku kana na mutumia ungi watwarwo igoti no ndugeterere gutwarwo igoti iguithania wega nigetha tondu riu wathi igoti ni maundu ni mauma moko-ini maku kaba we mwana waku nigetha riri handu ha mutumia uyu athie igoti-ini anjagie gugwitia cia ndawa na we nduraikara na mwana kondu rimenya ni murwaru kati murwaru urionaga ka SMS weta tuma cia ndawa ka gucokie kuria uga panic kaba we murigo otene umenye wina mwana waku biologically ogoro ni insurance ukumwarijira insurance ogoro ni thukuru umenye ni thukuru iriku kumutwara no rihage fithi thukuru direct ogoro ni maundu ma meidi ukamenya mau nake madamu tondu akirenda kuria araikara ri ena meidi yake ri na irio ri hau nduri ogoro ni horo wa kugura nguo maundu ma muthemba ucio nigetha muthuri akorwo ebangite atiriri ona go wina family ino engiri ni uramenya we ukiriha fithi he fithi uratara ya mwana utari nyumba gwaku na mutumia ule hindi iyo gutiri kindu agagwitia tondu ona angithi igoti-ini we ugakorwo na very easy time tondu ugakorwo kira jaji atiriri mwana ucio wakwa ni ndimuigire insurance mwana ucio wakwa ni ndihagira school fees mwana ucio wakwa ni nguragira nguo na athuri mukaigaga turithiti riu gakatika ria gakumba guo gagaikio haria supermarket ahota wa guteithia muthenya umwe tondu ndurimenya uyu haria ari kunyite na nikyo njugire atiriri uhoro wa wendo na ruthuro ri ihana uu na andu manenda na mangihitani iriago na mungihitania muhitanagia biu riu muhanaga ngoma na thomi no uyu gutiri ndu atangi gutindika hakuhia guikia irima akuiguagire tha kurorage uguo uri oku koguo haha ni athuri mebange ongo wina mundu nja umenye mundu ucio mwana ucio ni waku na watoro igoti-ini as long as you are the biological father of that kid tiga gweterera outcome different kuma igoti-ini especially ndugeterera outcome kana judgment ya kuga ati mwana ucio ati igoti-ini riona nduri na responsibility ya kurera mwana ucio it will not happen ko kabandu mebange mamenye ni ati ndirona amendment irareho ni muhecimu wa Karuma Peter Karuma wa kuria Homabay na ndarora amendment iria arenda gwika cia ku exclude ati ciana from their ogorwo ati ndina family na ndina ndiracheza nje na ndina mwana nja ya kihiko giakwa ati mwana ucio even for purposes of inheritance ati ndagatuika considered na Karuma ni wakiri na ni mujumbe na ni ngoretwo ndi mujumbe ndamurora ngona nyamu iguthi utuguge uguo yure because it's unconstitutional could disinherit a biological child ati tondu ndaroikaine ni the mainstream family ogo mutumia wakwa ndoyo uria it doesn't dagoka kwetia kindu haha oguo riu niguo marenda that is the proposed scenario ona gutukai na maundu mangi maingi but that is one of them no umenye ati the court will not ignore that tondu as long as mwana uyu ni biologically no wa muthuri uyu wagwa for purposes of inheritance mwana uyu angiga prove that this is actually my biological father gutire hindi a statute of parliament ege oust inheritance ya mwana ucio ati tondu there are certain amendments there koguo ni kuga ni atiriri andu ni memenye riu me life na conscious na mamenye their responsibility under the law tutige kwihithania kundu tutari na tutige kwenda gukururio igoti-ini na rihabu ni agukwira ungithi children's court every day ukoraga aretinu ya hiki maikarite hau na twana mweng'ong'o me haha kana kangi karanyitwo ke haha uguo nacio thuri cikuri uguo hugururu-ini ciroreire uguo itiramenya kiria gikuria kingi na iria nyingi ona itire igoti-ini riu ona itiramenya ni ciatwarirwo igoti-ini hau niho athuri ingi marekora in a situation na kio urona tadu ni njui scenario ya
athuri moragaga kana manoraga makoraga mutumia makoraga ciana riu nona mundu ucio ndaneteithia kwanja riu ni kwiikia ona ndiandiku tondu riu ona ni ohwo ni ikio rumande no ndu wa frustration ino ni a snap nona ta gutari kundu ageka atia akaumirira eka kiundu kia muikia nginya kuru makiria koguo haha ni hega athuri maikare me aware ati mbegu wahandire wona ri athunduka ni responsibility yaku kumirimira hihi ni ukagetha ogone go nginya utigirire ni arikia tondu no aigwa haha ni mwero ni rihabu ona akinya miaka 18 no athigoti-ini again and it's true na ugewe bado ni arabatara ni arabatara parental assistance nginya arikia ogone thukuru kana maundu maria mangi mundume ngakimuiguira tha muno rehab tondu ariri ukarigwo gwake ni kwega niku tondu haha ni scenario ingi ya mutumia wa uma kihiko-ini na ni akugiria custody ya mwana ndukona mwana waku ndukaria na mwana waku ndukamuhurira thimu ndugeka atia ndakare kawone mwana ucio ni agutigithukania nake no arenda urihe thukuru umugurire indo umwikire uri ungi no mwana ucio ona kumuona ithaa rimwe ndungimuona hana ho atia arume no kuhurwo marahurwo kiria uramaiguira tha tondu ni anyu ni kuenda na mundume ahuritwo thungu wa uri muno juge ata Mike by the way ona atumia ni mahuragwo ungithie magoti ma cianari it is both ways no korwo mwena uria munene the highest percentage ni athuri makoragwo magitwarwo igoti-ini uhoro wa custody ri reke ngwete ha custody tukoragwo na maita meri Mike one we kindu twitaga actual custody actual custody ni kuga ati ni nie ndina mwana ucio turaikara nake nyumba imwe ni nie ndina mwana ucio gwe kindu twitaga legal custody ni kuga ati okorwo ndaheo legal custody ni igoti ndire na mwana ucio nyumba tutiraikara nyumba imwe no decisions ciothe cikumikwo cia mwana uyu ni cukuru iriku eguthie okorwo ni insurance turamwera insurance iriku okorwo ni maundu ma mwana ni go ehumba kanitha arathie kanitha kana arathie muthigiti legal custody enyitite maundu macio mothe murerere wa ciana no riu tini ndina mwana physically actual custody ni haria riu ni ndina mwana physically igoti ni rithiaga ringi rikaheana rikamuhe nyeri kindu ukaigua ringi andu ni maheo joint actual and legal custody joint atiru ni twaheo joint ni na baba wa mwana twaheo joint actual na legal custody uguo ni kuga no korwo mwana ari ikaraga kwa mweri umwe arafu mweri uyu ungi agathie kwi baba wao kana gaikara nake riria cukuru cia hingwo agathie kwi baba wao tondu actual custody ni kugayana turagayana joint legal custody ni kuga maundu mothe megi mwana uyu matua mothe megi muturire wa mwana uyu ni twagirirwo ni gukorwo tukiikara thi na tukaiguana tukerana ati mwana uyu arathie cukuru ino mwana uyu twagirirwo ni akorwo ni aguthie kuona cucu wao arathie kuona cucu wao ri kahinda kaigana atia matua mothe joint tungithie goti-ini maita maingi Mike ukoraga tondu riu ningi twatinda tukiururia mwana mweri uyu gwakwa mweri uyu ungi ekwa baba wao mwana ucio ni atuikaga unsettled ukona ona ndakindiritie riu mostly ukoraga igoti ria he muciari umwe actual custody na to muhaka rihe mutumia actual custody ati riuge ni ngũikara na ciana atangikorwo ciana icio ni twana turia twitaga children of tender age mwana ni ndakinyitie miaka 8 kana akorwo baba wao ndari kuo mostly mutumia no heagwo actual custody jikare na ciana no ingikorwo itari kuo rio na nie no njire igoti maybe depending na wira wakwa ringi wira wakwa ndi ya hostess ndindaga nduraga riera-ini no njire igoti mwana uyu ri reke ambe aikarage na baba wao nie ngamuona riria ndoka legal custody iheanagwo kwi aciari othe ri Mike gutingituika ati riu nie tondu ni nie ndina mwana mwana uyu arathomagira cukuru ino na iyo niyo baba wao ararihaga school fees muthenya umwe ngokira ngeira aca ni ndamucenjia cukuru na hindi cukuru iria ndamutwara ri school fees ni double ya kuria arathomagira kana mwana ni arwara utuku na commissioner ni agweta haha ndinaera baba wao mwana ni murwaru nie ngokira ngathie nginya Karen Hospital na ni ndiramenya wega ati baba wao ndangi afford Karen Hospital
legal custody ni tugaikara thi tukerana na mwaga kuiguana thi igoti-ini igoti-ini rikuheana determination ugacoka riu ugagikora kwi hindi Mike ukoraga ni mutumia ni aheo ciana niwe wina ciana no ndetikagiria baba wa ciana one ciana ici gwi kindu twitaga access ati o muciari ena right ya access right ya kuona ciana ici na especially jariria atumia wona ndorete kamera ndimere kugiria ciana kuona baba wao kana kugiria baba wa mwana kuona ciana as long as muthuri uyu ndara kuham ciana tondu again kwi athuri ona ni ugwitigira kumutwarira mwana tondu ringi ndari nania mzuri kana ona ni agwetete andu akauga mwana uyu wandehera ni ngoraga kwi andu mahana uguo no utangikorwo ati baba wa mwana uyu ena ucuke kugiria baba wa mwana kuona mwana one wa affect ginya muturire wa mwana uyu Mike tondu mwana uyu ena right ya gukorwo na relationship na baba wao kana ni maikaraga hamwe kana matikaraga hamwe na ndakanagia na baba ungi biological father uyu niwe baba wao uguo kugiria mwana ati riu we tondu ni muhitanirie na mundu ona ciana ici ndakana ciona wanu menye urahitiria baba wa mwana tondu ena right ya kuona ciana ici ugacoka ukahitiria ona ciana ici tondu ciina right ya gukorwo na relationship na kugia na mahinda na baba wao na mundu wothe ugiritio access ya ciana actually riu athuri aingi riu aria mathiaga igoti-ini iguthitangana magoti ma ciana mathia ni undu wa access tondu we wira wake no gutuma mbeca ni arihire school fees ni arihire medical ni etirio mbeca cia nguo ni etirio mbeca cia holiday no ndagetikirio kuona mwana riu athuri aingi mathiaga kana WhatsApp status update ya mamu wao wina right ya kuona ciana ciaku na Mike gwire ona ngikorwo ati ni woka igoti-ini na wauga muthuri uyu ni uria ndiramuona ni ndirona ta angi ham ciana ici kana riria araikaraga na ciana ici citiraikaraga ta ciina thayu gwi kindu twitaga supervised access. Supervised access ni kuga mwathi igoti-ini muthuri ni arenda kuona ciana no urauga ndeguciona ni undu ringi wina itumi njega by the way wina itumi njiganu na igoti ria guthikiriria igoti ni rigwitikiria baba wa mwana kuona ciana but kiria twitaga supervised access ati baba wa mwana uyu ndekune okorwo ni twana tuiritu ndeguthie natuo gwake makarare tuguka tucemanie haria Uhuru Park kana tuthie haria Java ngurehere ciana uikare nacio mathaa maigana ona njoke ni njoe ciana tuinuke uguo tungigakinya handu ati igoti ni ria kugiria access wita muciari wa mwana biological parent no ukorirwo riu cira waku ni munene na ni turona we no uragire ciana but in any other circumstance ona kana kangikorwo ni mwana oronga kana ni mwana wa gucenjia diapers na ringi baba wao ndamunengera mwana ndeithiria ni aheagwo limited access ati ake igoti rigoka rigakwira njeri wa mwathi utwarire mwana uyu baba wao kana onokorwo ni aronga umutwarire baba wao mucemanie haria Java kana Galeria one mwana wake mathaa meri mucoke woe mwana waku uinuke no kugiria mundu access ya ciana gutiri muciari utari na right ya ku access ciana custody ya ciana na ni gwetire haria legal na actual custody no muiguane mwitaciari na mungikiaga kuiguana riu ni mugugithi igoti-ini kana muthie kindu twitaga mediation watho ni witikiritie kindu twitaga mediation muthie mediation muikare na mediator mwirane uria aguthikiriria mundu uyu ungi na riu muiguane uria ciana ici cikurerwo Mike itanariganirwo ni ngwenda kugweta uhoro twacoka haria ha maintenance ri commissioner ni akugite mwana no muhakorere last year High Court ni yaheanire judgment na kiuga tondu athuri aingi kana aciari aingi marahuthiraga excuse yani ndiri wira kana ugakora mundu arari wira aka resign ati tondu ni atwaro igoti-ini aka resign yes no korwo wina biashara ciaku riu yo kamenya wira uyo na dawa utigari ndirio na biashara ciakwa na no ngacaria wira cira uyu wathira ugakora mundu ni resign ati nigetha haria wathi igoti-ini ri uge ni ndire wira ndingihota kurera mwana uyu High Court yaugire kana wi wira kana nduri wira no mwakorere mwana kiu uraria onokorwo uraria mugate hwaini ugakoma na turungi mukwenyurana na mwana ucio kana uraikara Lavington kana uraikara Shauri Moyo kana Kibira kana gwitu Thogoto ongikorwo we ni ura afford
guikara nyumba ndukomaga bara ona mwana uyu ndagirirwo ni gwika atia ni gukoma bara riu mentality yo ya andu ati ni ndiri wira ndingihota kurera mwana uyu kiu uraria nikio mukugayana na mwana ucio High Court yaugire kana wi wira kana nduri wira kiria kinini wina kio nikio twire ati ungi afford ngiri imwe mweri kana twire ungi afford 500 mweri no mwaka uprove tondu he hindi ona igoti ritagia mundu M-Pesa statements bank account statement nigetha watu nduri wira ri M-Pesa statement ciaku ri mbeca ici ciothe ciumaga ku urutaga nduri na pay slip no M-Pesa statement ciaku uingiragia ngiri 70 o muthenya uguo ndungitwira nduri wira uguo mentality yo ya andu ati ndiri wira ndingehota kurera mwana igoti rikwiraga ukautwire fine ni twaigua nduri wira na ni twaguthikiriria no kiu kinini uingiragia mbeca cigana mweri ngiri 5 haya ngiri 5 ri urenda kurera mwana na mbeca cigana uwe ni mentality gwenda andu meheria no horo wa custody mundu ndakagirie muciari kuona ciana na ungikorwo mutingiguana muthie mediation kana muthie igotini JM hena nyingi andu maguyoka makauga atiriri ihi watho ugaga 50-50 ti uke ujigirire maundu mothe nie ndichenga wambui ni 50-50 ngiruta haha nawe urute haha watho ucio naguo atia Otora tugire ha ni tugire horo wa affidavit of means na rehab ni atheria ningi ona makiria auga ni hari interrogations cingiko nigetha kurorwo mbeca iria we wonaga whether kana we formal employment kana nduri formal employment tondu 50-50 ti applicable tondu inyuere to nginya mukorwo muran the same way na ni tugire haha no ukorwo wina different family na bado no ureka atia wina mwana kana ciana jaya your usual family koguo ni uguka metha-ini na uge ni ndi wa ciana mugwanja na ici ni ingi igiri koguo icio ni inyanya ni kenda koguo ngigairwo kiria ngurihira mwana uyu gitigiko actually 50-50 to nake hihi nyina wa ciana ici ciakwa igiri nake in employment kana wa biashara na ni aroneka ena mbeca still ciina ability ya gwika atia ya kurera ciana ici koguo iyo ya 50-50 iyo no njuge ti factual tondu gutiri kindu kigago 50-50 undu rungi ngenda kugana ni kuongerera uguo rehabu akugite andu aingi ni njui kiria gitumaga marehe issue ya access ati muthuri ni arathi kuona mwana wake ukoraga he unions ingi tungiuga for real ni a bit complicated tondu ringi mutumia uyu agiire ciana igiri nawe mugitigana na ringi gutiri ini formality mwari nayo ringi ni mwageragia hihi gukorwo ni murenda guthondeka mucii no ukikiremera hau agithie akihika uria hikiire accept ciana icio na akiongerera ciana no cio gituika mucii na ciana icio cietaga uyu dadi na uhoro ucio riu kihana ta watuika settled riu mutumia uria ri ndendaga uhoro wa njamba iriku ino no nio biological father wa ciana iriku ici no anjia gutuika ati ni ariukaga ati kuona ici we na murume riu ni hakugia na issue tondu riu ciana ici ciatuika cia thuri aya eri tondu ena actual na ena parental responsibility ona gotiwe biological nake uyu ni biological no custody proper na ndari na nginya ini role tondu uria muthuri family iria irarera mwana ucio fully nio maramuthomithia nio na mutumia uyu nyina wa ciana ici ndetagia kindu mwena uriku mwena uyu ungi koguo ni hari undu wiho ati kuria tumia matendaga muthuri mari nake kana ithe wa ciana ciao ajie guka atiru oka na nikio wonaga ona atumia ingi ni mahithaga ciana ciao uhoro wa maithe ukaigwa mutumia ona ni arera mwana ithe akinyirwo ni kirori for instance nigetha na riu akira mwana oguo ri ni muthuri uri aroraga biu meciria-ini mau mwana muthuri ucio ehere meciria-ini ma mwana uyu eherie meciria maithe itondu ero ithe ni akuire riu mwana agere gukirwo ithe ni akuire githi that is githi closure tondu mwana ndangiuria anything beyond that no kumbe ithe ho no uria mutumia arageria gwika arageria kweheria any possibility ya mwana uyu gukamenya ni hari na ithe nigetha ndakanaume athi agethe ki ithe and it still happens tondu whichever way ungerera mwana na haha gwiciria andu ni magirwo ni mecirie makiria uria mara deal na ciana ciao na uria mararera ciana na
na disclosure iria mareka he ciana na athuri aria menao. Na the same for men. Aiko wina mutumia na wina ciana mwina cio family yo yaku, no we ni uramenya he mwana kana ciana wi handu ni wega muno uge disclose kaba mudirage na issue yo at that level. Kuri ati ugutura riu na hitho yo, yet he ciana ikoraga handu na no ciaku na utiri mundu umenyaga koguo ha access ni drona how the difficult can be, particularly on families iria well settled now. Ni ndina muthuri wakwa, we you are my past, ni twatiganire nawe, we umenye gutire handu tukanagira ni mwana twagire nawe ni gutire ona nduruga gwitia ndiendaga maintenance, ndiendaga ki werera ciaku ni ndere ki ciakwa no ndu cio no ugithiaga uguga ugakora ni wa catch up na maisha manyu tondu ni mugitura na hitho eno ogoro we mutumia na muthuri waku actually ya ti ciana ici we nacio cia muthuri ungi bado muthuri ucio ni aragia nacio kana hakoragwo you risk now ginya ru that your family where you are very happy they affect all ni ciana ici cienja kihiko gyaku kana ici wokete nacio and the same for the man no koguo haha hena issue wa mbere ya disclosure ya gukorwo andu mari agima first of all na kweheria their own personal interests, my embrace interest cia ciana iria magite regardless of the setup ya family yo no wole habo kugana wega handu ha kugiria ithe one ciana kana nyina one ciana ni hajie hau wenda kuona ciana oke wike atia ucione onogoro wi wa inagani ni gukorwo i supervised haya kuri angi nao matendaga nginya custody ya ciana icio ona kabandi cirere danger tondu ringi muthuri na ciana icio no mutumia wake ndoi na family no ingi nayo matio ona ciana ici ciana ciake itio ni mari brothers ingi na ki na sisters ona ndangienda custody koguo ti instances ciothe ati andu mathia kuruira custody kuria andu makenaga muno custody na ki ikare nayo na ikare na ciana icio ni as long as ndagacirehe ni kiria ritagia ni ndikaga ati ni neanaga na athuri ingi ni mekaga uguo tondu urathura hihi embarrassment haya ni urathura thiri ici cikaumanuka na gutiri kindu kiuruta some of those secrets imwe ni murigo he maisha ma mundu tondu o rimwe kaundu kau somebody will stumble on that secret riu no menyaga korwo ya bigger issue kuri ona riria ungeugire atiri na no menya ni ngorwo na kabibi handu na mundu you see no mundu ucio na maisha make na ki that kind of a disclosure it's safer, very safe kuri riria muikarite ugu ati maundu wikaga chini tondu no hokari thiti ga school fees konekaga muhuko ukarigo haitwe mwana bribery kana kigiki nona so those issues by the way sometimes ni cio escalate igathi ginya riu igakoro ni cia tukaru grounds cia ndigano na ho mukoragwo mukinyite another level ni muthukumire mwina indo mwina ciana riu we na ciana ingi na guku we na ciana ingi na guku indo ni ciao muikarite atia ugakora thiri no wigite nyingi ni oka ya guthukiria riu ya kacha muturire mwena uyu ya guthukiria na it need not tondu ndigwiciria ni giki kingigiria muthuri tondu age gwika disclosure ona aria matekitwo no magerie gwika tondu gutiri kundu ngitwarwo of course kuria tumia mangikuraga no ndigiri twani na million na we mwana ume koguo na iko ni kuragwo you face your death na disclosure no Mike by the way rumagirira mundu nginya mbirira-ini nikiona mundu ni athire ni arugamia mathiko niki tondu ndina mwana wa muthuri uyu oria ungeugire tondu actually succession act ria twinayo tha ici ri yugaga mwana dependent mundu ria wagirirwo ni guprovidera ni mwana waku biological kana ni wamureraga wi muoyo kana ndwamureraga uguo no korwo wagiire mwana ukimute ona nduri wamurera no mamua wakamenyetereire tu riria ugakua wangauka akarugamia mathiko na ni njugaga by the way ni giconoko kinene muno mathiko marugamitio ati tondu it is very embarrassing rugo commissioner auga we ona ni kabo tumane okorwo ndirona ni ugukiurago tumathuri mathie mauge atiriri ni kuri mwana ungi gukira riu tweterere riria okuire ati niguo mathiko maroka kurugamio ndeke mwe tuikirie na ndrona ciuria ni nyingi Sami Jamba ni gukuriria kiuria giaku he ungi haha
nä ciå nä nyingä ke twacoka tugerie gucokia iria ciothe tungihota ntabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV rucini rwa muthi tukiaririria muno undu wigie guthaitira ciana thutha wa ndigano kwagirwo ni gwikwo atia custody we wita muthuri we wita mutumia custody yagirwo ni gukorwo hana atia wagirwo ni gukorwo ugitikira kia kana ukioya ikinya ria gukorwo ciana ici ni uraci providera atia macio mo turaririria rucini rwa muthi thie na mbere na kwaniriria na ithuĩ 2288 nio namba itu ya SMS no aranirie na niĩ thĩinĩ wa Facebook Mike Njenga reka twikirie